Thutha wa kwamũkĩra riboti ya kũhagũra gavana wa kaunti ya Kirinyaga Hihi Waiguru, spika wa mbunge ya Senate Ken Lusaka atanyĩtwo kũgomithania kamiti ĩyo ya mĩhang'o ya mbunge ĩrĩa akoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa Senate ĩgũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa Waiguru. Kamiti ĩyo ĩrĩ na memba 11 hamwe nao atongoria mĩena yerĩ ya mbunge ya Senate, ahiũria a mũcarica a mĩena yerĩ, na itanyĩtwo gũka na itua rĩa kana cira ũcio wa Waiguru ũgathikĩrĩrio nĩ kamiti ya maseneta 11 kana mbunge yothe. County Assembly. Meharĩria ma cira ũyũ magĩthiĩ na mbere, ambunge a kaunti ya Kirinyaga arĩa nĩ Gĩcimũ Gĩthĩnji wa Gĩcũgũ, Kavinga wa Thayũ wa Mwea na mũnene wa Mbũgũ wa Kirinyaga ya gatagatĩ hamwe na seneta wa kaunti ĩyo Charles Kĩbirũ rĩu marendekithia mbunge yothe ya Senate ĩgathikĩrĩria cira ũcio wa Waiguru, makiuga hau nĩho andũ a Kirinyaga makona kĩhoto. Nĩkĩo kĩratũma tuge no twende ũgathikĩrĩrio either plenary kana ũgathikĩrĩrio nĩ Senate ĩrĩ yothe, na nĩgetha tũtikanacoke ningĩ kugaga andũ arĩa matũmirwo andũ makwegemea mwena ũmwe, either makorwo maragemea mwena wĩgiĩ gavana witũ kana maragemea mwena ũngĩ. Kĩrĩa tũrenda nĩ waragania, na nĩkĩo ũraiguire twandĩka marũa. Ona ma MCA arĩa mahagũrire Waiguru marĩ na ihoya o tarĩrĩ, makiuga kũrĩ na atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee marageria gũteithũra Waiguru. Gũkoretwo kuona mũbubu ũkoretwo ũgĩcangio ũgatuĩka Waiguru nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcĩbwo nĩ ũndũ nĩ BBI. Ithuĩ twetereire atĩ mbunge yothe ya Senate ĩikare thĩ yarĩrĩrie motion wa Waiguru. Tũtiretigĩra committee ona ĩngĩthurwo, no kĩrĩa tũrenda nĩ gũtige gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo selective justice. Selective justice atĩ ũyũ arorwo onwo ũrĩa atwaranaga na thirikari agatuĩrwo ũndũ mũna, ũyũ arorwo ũrĩa atwaranaga na thirikari agatuĩrwo ũndũ mũna. Waiguru ekũĩirwo kũhũthĩra wabici ya gavana ũru, ungumania, kwagarara mawatho ma thũgũrĩ, kwĩhe mbeca mũgarũ wa watho hamwe na kwanjĩrĩria tabarĩra itangĩhotekeka na itarĩ na kĩguni. Senate ĩrĩ na thikũ 7 gũtuithania njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra gũthikĩrĩria cira ũcio, na thutha ũcio thikũ 10 cia gũtuithania kana Waiguru arĩ na cira wa gũcokia kana aca, o rĩrĩ cira ũrĩa arahandĩte gũtetia gĩikaro kĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kĩrĩa kĩamũhagũrire ũrateanĩirio nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.